Nethegio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi tabarira ni ngurio ya Mzalendo TV na ndakiona mugeni wako ni akirike gukorwo akiingira gukwirite akiumite kuria mwena wa Ruiro mwena wa Juja thiini wa county ya Kiambu county number 22. Yes. Ukihana atia gutire na uru we chonjo ngetha kuhutanirie kura itondo thiko ici ri andu matira kuhutani na guoko ni undu wa kinguki giki riu ri rora kamera yaku ndero ni iriku ni ino i rora kamera yaku tumenye umite ku na tukimenye maundu mangi bakuigie. Yes. Gatumenye ritwa riaku ni thengio muno niguo ni undu wa gukorwo ndi guku Mzalendo TV nyambe wa mbere ni gucokeria aikari othe a Juja na ari othe maranjirorera niguo thiini wa guku tabarira-ini ino ni ngatho muno ni gukorwo ndi guku na ndikite muno niguo nie na nie njitagwo Macharia wa Gatana kuma kuria Juja gwitu kwega muno undu nyendete muno niguo na ni ngoretwo ndi kuu ndi mutongoria we mutongoria koguo ni wenda kuona ukoretwo ukirutira muingi mawira matiganite ngirutira muingi mariko macio mawira maria ngoretwo ngirutira muingi ni kunyitanira na andu a Juja muno makiria kuma ona ingi kwira maundu maria nyambiririe kuma riria ndambiririe ni kwamba ni kuma riria ndambiririe gukorwo ngiruta wira wa boda boda niguo ni ndambiririe ngiruta wira ucio kahora kahora na Ngai akindathima thi uguo ngi-empower youth aiganona ngikorwo ngimaekira na maundu ngimonia ona no nginya makome na nduthi ta icio koguo wambiirie mawira ma boda boda ugoka ngina ukanjire gukorwo ukirwa maundu matiganite megie utongoria au niho na niko gwiragwo mundu aimaga kuraihu niguo utongoria ndumaga haro uguo na ndukagoro uguo no gwiciria kuria mwena wa Juja mwina thayo twina thayo muingi muno na Juja ni thayo koretwo wikuo muingi muno niguo na twakihoka thayo no ucio no gukorwo githie na mbere ano ndeke metha ici ni campaign cia chini kwa maji ndakio ni mukiro mutiga twarithie maundu megie campaign nyumba kwa nyumba guthie chini kwa maji na uguo no guturagika na Juja ni ya thayo na Juja ni ya Ngai na Juja kurigana uria koretwo ri ni ya thayo na ndiri yakona ngui ona higo iriku kana iriku tukoretwo Juja ni cosmopolitan niguo twina Jaluo twina Ikamba koguo wenda kuwa kabila ciothe cikoretwo ci Juja na gutire mundu ona aria tuthomete nao ni hakwa niguo ni andu ona ndingirwo atikana oyu ni mujaruo kana oyu ni muikuyu kana oyu ni ki tuothe tukorwo tunyitanite kindu kimwe twaragia mugambo uyu twaragia mugambo umwe uteti urathi na mbere tena njira ihana ate mwena uria kana mwatwarithia maundu megie uteti Juja kuringana na thaa ici uria kuhana kuringana na mheshimiwa witu uria wiriga kuhuruka na murendete muno makiria turendete muno ona turamwendete muno na tondu Ngai eka na wendi wake eka kwenda gwake na nikwiragwo atiriri urathi wa kura niguo ongagirwo uria ungi nima na mundu ona Ngai ni igaga ati mundu etaga mundu arikia na wira uria arutite niguo tondu ucio witu turamwendete muno akoretwo yarahurukire na turakimuhurukia niguo na arahuruka thaa ici kwina by election ikuo tariki 18 mweri wa Mei mweri uyu ngitwerekeire na ndidi mwana ne hiyo ne ndito ndigukwenia ciagirituira mwena uriku cirarituhira ndiri tondu nditukoretwo twina difficulties tondu thaa ici ona no nyende kuga ati hena ciama hena muteti fulani ndikwenda kumugweta na muteti fulani na muteti fulani urenda wambiririe kung'eng'anira giti-ini giki kiake kia Juja ena tigiti uria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta murata witu kuri kiama kia Jubilee kirio kuo kirio thini wa kirio kuo kiama kia Jubilee kirio kuo niguo no riu ni harathire na hagikorwo na uhinyiriku muingi muno ona tukirigwo atiriri niguo thiini wa no ndigina amwe atongoria mari thiini wa kiama kia Jubilee mwena ucio wa Juja na aria mendaga kuruiragia na gituro kia Juja makieheria he mundu murata
wako wetagwo Koimburi twikana ni aria okuo kana wala ucio aria okuo na ndeherire na uru na rehera nikuo naonire atiriri ona ni guthinjwo arathinjwo agithinjwo na njira iriku arathinjwo na njira ya riri tondu no ari most superior na ni akoretwo kuo ari namba igire thini wa githurano kiria kiahetũkire kuma 2017 ari namba igire na tondu ni mugiri na ni arorete njata yake na iguru akiona atiriri haha turaringiririo no uri reke nyambe njeherere haha niguo ndikana guithia andu akwa na umenya gwite batuhana maita meri anakorwo akirugamira maita mangĩ ni ambiririe Koimburi ambiririe 2013 ambiririe 2013 niguo akirugama Theka MCA na noguo nani ona nie ndambiririe kurugama giti kia MCA okure mwena wa Juja okay wa Juja ndu Koimburi eko guo ri acoka ri na agicoka ningi niguo akingerwo hau ningi tugicoka na kuya Koimburi ona maundu maria onetio ni maingi gwice tuko tukiaria maundu macio mothe na tukioka maundu meigi githurano ni megũkorwo magithie na mbere na njira iria yagirire mwena ucio koguo no tuko tugicoka mwena uria wa Juja na gakihoka muigi kuma kuria mwena wa Juja makire mutambo-ini muno makiria ndakona no maragituma ndumiri makiuga makire sawa sawa na ndakona ni andu ingi muno makiuga ithurano ici cia Juja tucirorete wega muno makiria na rita riri ni ciguthie na mbere na njira iria yagirire ndio kana kona gikona thina hau kabere ndi yakimenya ena mundu uretwo Modia akiuga akiri mutambo-ini ri kuria mwena wa Ruiru na akiuga we ni akimenya na ena uma no gakorwo akihotana thiini wa githurano giki kia Juja thank you hena mundu wetagwo Mainase ni umwe Mainase ari okuria mwena wa Juja onake akiuga ni agitwamukira na njira iria yagirire akiri kuria mwena wa Juja thank you muno makiria mundu ugwitwo Babangash uri kuria mwena wa Non-Kopir mwena wa Kitengera hamwe na family yaku mwakimenyithia inyuothe mukire mutambo-ini koguo toko tukicoka mwena ucio reka twabe tuhutiire maundu mamwe maria maragithie na mbere bururi-ini riu ri ni official mutongoria wa ODM Raila Amolo Odinga ni akora thiini wa githurano na thiini wa gatheti no mauga atiriri hena andu atatu thiini wa kiama kia ODM aria magaikorwo magicagurwo umwe wao hena mundu ugwitwo Joho hena mundu ugwitwo Wycliffe Oparanya ucio ni andu atatu hamwe na mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga ko mate ko magicagura mundu umwe koguo ni kuonania riu Raila ri ari thiini wa kihatakano giki ya undu uraona atia kuringana na ndereti ino ri mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga ni mutongoria tutite muno tondu mutongoria uthuro na kura makiria na milioni imwe milioni imwe na milioni igiri ucio ni muthamaki na ni mutongoria na kuringana na uguo kuri na kiama kia ODM ndikionenetie muhano mwega muno tondu ona Raila ni atikirite nginya gugathie nominations ni atikirite Joho ni araiga ni arenda president ni atikirite ucio ngi Anyang'o ni atikirite Wycliffe Oparanya governor ni atikirite gugathie nomination ni kuga atiriri mundu ucio ri ndareyenda araiga atiriri reke andu makaiga atiriri turi atatu reke tuthie nomination na tukwenda tukaruta mundu uyu mundu uri ugacinda ri ona Raila ndaregete uri uganengerwo nomination ya ODM onake ni akamuga ki wena mana undu ucio Raila Amolo Odinga no akora support mundu ungi wa kiama giki kia ODM Raia ya ODM na nominations ya ODM cieko niguo Raila no nginya akoro agifuata ki na tondu nake ni oi ndagithio na ni oi niwe ugakorwo wi hau ri undu ungithie na mbe ni ugakorwo ki wi ho na ni ara support undu ucio ndero orore kamera yaku no ikarote kumirora muno riu ri hena gikuo giki kia mundu ugwitwo Koinange ona kio ni kiaririo thiini wa gatheti ino na wakirikana maundu maria mundu ugwitwo Koinange arakirutaga akiri muikariri giti wa ugitiri thiini wa kamiti ya bunge ya kiburi na ni umwe wa aria marakionekaga ona mihario yake ndari meigi uguo muno no ni mundu urakiri na uge munene muno makiria undu andu matangira
tũrakimenyire rĩu maũndũ macio mothe gwakĩrĩkana no ũmwe wa family ya mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo agĩkua akĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72 na agĩkuire nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona akũrĩa arigitagĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi na andũ no ngwĩciria no tũrakĩmera magĩthiĩ na mbere na kwĩgitĩra na homa ĩno nĩ amu no ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩũraga andũ aingĩ na nĩkĩo ũrakĩona niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Macharia tũgĩikarĩte haraihu ũguo nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra kĩng'ũki kĩrĩkũ nĩguo ũkiuga atĩ horo wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Koinange na ũngĩmũririkana na kĩ kũringana na ũtongoria wake reke njuge mũtongoria ũgwĩtwo Honorable Paul Koinange nĩ mũrata wakwa nĩguo nĩ tũkoretwo twĩ nake maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ ngũririkana mũthenya twarĩ mathiko twarĩ mweri wa mathurwo rĩrĩa ithuĩ twagire gũthurwo agĩthurwo no ti kũgwa mwagũire nĩ kura ciarĩ kũigana nĩ kura cianyihire nĩ twathire mathiko kũrĩa Gatuanyaga kwĩ mũndũ ũmwe okorĩ ithuĩ kana comrade witũ nĩguo wĩtagwo Kĩarie woragirwo na njĩra ya kĩriga mũno ona ya matatũ kũgũthagũthirwo na ũndũ ũcio tũgĩcamania nake na twacamania nĩ twarire maũndũ maingĩ na nĩ twarĩ na mũndũ gwĩtwo Ikuro Okot wale number 2 kuma Raila gĩthurano kĩa president na kĩama kĩa Third Way Alliance nĩndakĩona rĩu twarĩ kũu na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno na nĩ ngũririkana nowe watũgũrĩire ranji twĩna arata akwa Mheshimiwa Kanyingi wa Mutwe na Rose na tugĩkena mũno na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno ona mũthĩ nĩguo ona nĩ nyandĩkĩte nginya Facebook yakwa nĩ gũkorwo atĩ mũthuri ũyũ nĩ ararĩ mũthuri wa wĩigĩrĩrĩku na nĩ araragia maũndũ me cama ona hingo ona rĩrĩa mheshimiwa witũ wa Juja akinyire nĩ ihinda rĩa kũhinyĩrĩrĩka nĩ mwĩrĩ mheshimiwa ũyũ ũgwĩtwo Honorable Koinange nĩwe wotekire over na take in charge ya Juja maũndũ-inĩ ma security na magĩũka na gakape na tũkĩrwo nĩwe ũko tũrũgamĩrĩra tũkĩmũtarĩria nĩ mũndũ ũraruta wĩra ena charismatic I can say charismatic leader ũtongoretie na ndaremagĩra aratongoragia kũringana na ũrĩa kũrĩ na nĩ mũtongoria na ahurũkia ũhoro na andũ a Kĩamba tatũma rambirambi ciakwa na family na ahurũke ũhoro tondũ nĩ wendi wa Ngai. Hena ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩtarĩrwo thĩinĩ wa ngathĩti mũno makĩria megiĩ njanjo ya AstraZeneca ũguo gwa kahinda gaka nĩ rĩkanĩte nĩ ambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩaga thĩinĩ wa thibitarĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũrĩa ngwĩciria rĩu Akenya mambĩrĩirie gũkorwo makĩmĩamũkĩra hau kabere andũ nĩ maretigagĩra gũkorwo makĩmĩamũkĩra tondũ wa rĩrĩ maheriragwo atĩ rĩu nginya atongoria aitũ rĩ ona aya magakorwo makĩonekana rĩ nĩkĩ kwathiĩ na mbere matiramĩamũkĩra no rĩu gwa kahinda gaka rĩ nĩ makoretwo makĩmĩamũkĩra na njĩra nene mũno makĩria na makambĩrĩria kũheo rĩu ndĩkĩagĩte mũno makĩria gũkũ Nairobi rĩ Nyĩrĩ Mũrang'a ũndũ ũmwe na Uasin Gishu rĩ gwakĩrĩkana ona andũ nĩ maragĩthiĩ makerwo ndĩrĩ kuo nĩ njagu gũkũ Nairobi gwakĩrĩkana atĩrĩrĩ ona kwaga gũkorwo kwĩna andũ mamĩhithĩte nĩguo rĩrĩ mamĩendie gwĩciria ungumania no ũrĩkorwo haha tondũ wa rĩrĩ eko nĩ ambĩte kũhithwo rĩ na yacokete dozi makĩria ma milioni 1.2 niĩ no nyende kuga hau ha njanjo ĩno rĩ ĩkuo na arĩa marahitha rĩ mamenye atĩ no ĩkũmarĩa nĩguo no ĩkũmarĩa tondũ kũringana na ũrĩa he mũndũ waigĩte ona corona ĩtambĩrĩirie akiuga mũndũ ũrarĩa kĩndũ kĩa mũingĩ na no njuge ciugo icio nĩguo kwĩ mheshimiwa Kabogo mũrata wakwa mũno nĩguo akiuga inyuĩ mũrarĩa indo cia mũingĩ inyuĩ mũrarĩa mbeca iria cibatairie treat Kenya nĩguo mangai mũthenya ũmwe no mũgatahĩka na nĩ mũgoka ona mwĩnjaga na nĩ mũkaimĩra na nĩ mũkona rĩu koguo ona njanjo ĩno ona arĩa marenda kũrĩa mbeca ici mbeca cia mũingĩ citihutagia ndimenyaga nĩkĩ o kĩndũ kĩarehwo no mwaka gũkorwo na ungumania wa kĩndũ ndimenyaga nĩkĩ na thirikari ĩno gũthiaga atĩrĩrĩ mbarĩ ya karĩa ndĩme rĩ ĩrĩa rĩmĩirwo rĩ no nginya
ndũngĩkorwo atĩ nĩ ũroka o mũthenya ũrokaga handũ ũgathũkũma ciringi 200 ugacoka ukainũka ukahũrwo ngeta weterere mũndũ ũcio nĩ agateithĩka ndagateithĩka ona hanini ndangĩteithĩka ona ateithĩka ũguo rora ciana ciake rora thutha wake na nĩkĩo ona njugaga thaa ici ona Ngai ndakoragio kĩũria atĩ nĩkĩ kũrĩa nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte we wĩ hau wanengerirwo gĩturwa kĩu wanengerirwo rĩ wekire atia nakio nĩ kũnyanyaca wanyanyacire mũndũ wa thĩ rĩ kana nĩ gwaka wakire atĩ no nginya atĩ mũndũ oka na CV yake ndũramĩrora atĩ wĩna Godfather wĩna ũ na maũndũ macio makoretwo magĩthiĩ na mbere na Godfather na kĩrĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na hau nĩho nginya ona aciari itũ ona arĩa me igũrũ thaa ici makorwo makĩmenya ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthoma athomithio na thĩna ciana citũ cirathoma na thĩna cigathiĩ secondary na thĩna cigathiĩ university na thĩna nĩguo ũgacoka ũgoka atĩ ũkĩenda ũmũhe wĩra nĩ ũramwĩra eke ũũ no arute kĩndũ arute kĩndũ araruta kũ nĩguo araruta kũ ndwambe ũmũnengere acaragie thutha-inĩ na maũndũ macio mothe nĩmo marĩkoretwo marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ no mũhaka wĩkĩo nĩguo wone ũndũ fulani maũndũ mau nĩmo maratũcokia na thutha tondũ wa mbere niĩ nĩ ndakwĩra niĩ ndambĩrĩirie na baithikiri ũguo gũtwarithia baithikiri ngĩtwarithia hau JKUAT hau hĩndĩ nĩ gũkua wakuaga andũ ndakuaga andũ na baithikiri ũguo gĩbaũ nginya ngakinya nginya mbeca cia kũgũra nduthi kuma nduthi ũgathiĩ ũguo ngathiĩ nduthi na ngagũrĩra imwana nduthi aratakwa moĩ nduthi nyingĩ ũkambĩrĩria harĩ ũguo gĩbaũ na mũithikiri ukama mũithikiri ũgathiĩ nduthi kuma nduthi ũgathiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria no ũtongoria ona ndathurirwo magainĩ na baithikiri ndĩ youth leader atĩ wea ndathurirwo ũguo ndathirũkirio gacoro ng'ima ndĩ youth leader kũu Juja thĩinĩ wa wodi ya Juja na ngiuma hau reke ngwĩre bado nĩ mũndũ ndĩmoraga ndambĩrĩirie no ũhoro wa nginya mbirarũ ngathiĩ ngarorwo magego ũguo ngarora ngĩona nginya rĩu ndirĩ ũhoro wa mbirarũ wendaga kũrũgama wodi ya Juja na nĩkuo ndarũgamĩte kuhana thaa ici kũu gũcoka mwena ũcio Juja nĩ kwega na Juja ũruti wa wĩra nĩ mũkoretwo mũkĩrutĩra wĩra andũ aya wodi ya Juja gacoro ĩkũu ũguo Juja ward na Juja nĩ gũthiĩte wega nĩguo niĩ no njuge andũ a Juja niĩ nĩ manyendete ndio matithũire nĩguo ũkũnengerwo kura 5,000 na gũthiĩ na mbere andũ acio nĩ magũthũire andũ acio nĩ ega na Juja nĩ tũthiĩte wega ona gũtuĩka kĩndũ kĩrĩa lack thaa ici nĩ representative kwarĩrĩria kũringana na ndikwenda gũtengũra tondũ rĩngĩ no akorwo ena maũndũ rĩngĩ aharĩrĩirie na mũtongoria ũcio na nĩ mũtĩĩte mũno nĩ mũhĩndĩ Maathai marutĩra mũhĩndĩ kwanyu nĩ kũrĩa kwa mũhĩndĩ wa Kiambu na nĩ ndĩmwendete mũno mũrata wakwa etagwo Calves aya Ndoto yako ya kufanya kazi kwenye mataifa ya nje yaweza timia sasa. Giovanni Agencies Limited wanatoa nafasi kwa yeyote aliye na malengo ya kufanya kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kazi za nyumbani, walinzi, mechanics, walimu, mafundi wa mitambo kati ya nyingine nyingi. Nafasi hizi ziko kwenye mataifa ya Qatar, Iraq, UAE,
Lebanon, Saudia na Bahrain, na mishahara ni mizuri. Hakikisha una passport na kuwa una afya njema na uwe kati ya miaka 18 na 40. Na kama huna passport watakushughulikia. Kumbuka, malipo yote yameshughulikiwa, ni wewe tu kujipanga. Mipangilio yote huchukua takriban majuma mawili. Watembelee Twiga Towers Nairobi, ghorofa ya 4, ama upige simu kupitia 0723693038 ama 0739090988. Giovanni Agencies Limited. Recruitment creates empowerment. Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC, orofa ya 2. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 nigira tongori niguo nima no nyende na tondu wira no nginyo no mwako githi na mbere no ruto na mbere na ona ni njuragia kaingi reke maundu maya tondu twina muheshimiwa witu turorete muno na muheshimiwa ucio ni Koimburi na ni ekire wega giko gia bata muno giko gia bata muno agwa githurano gia 2017 tanie ugo ndagwire mangaine muheshimiwa ucio athire na magika handshake na muheshimiwa Marehemu National Primary makinyita no na ngirehe thina muno ngimuria niki baba wathi wikati akinjitaga ndo akinjira tini murio tiga maundu maya wona ugo ndageithania tikurita tondu uyu niwe mutongoria wiki na ngitikira na ndetikira uguo ri Koimburi wa Juja ndatigite gukorwo akitungata niki urakiwa ni mwega Koimburi wa Juja na ndimwire mama niyo andire muri ona kindu niye ndire muri ona kindu na Koimburi wa Juja tukoretwo twinake na thaisi niyo na ndikoragwo ndiciaca ini ati kana he handu nyandikitwo aca ni ngoragwo kware-ini no Koimburi wa Juja ahuragira thimu gwa kanjira ndenda kina ngahurirwo ni mutongoria ungi ndenda kina niguo akinjoka nginjira ru niguo agithio na Koimburi reke ngwire Koimburi wenda kumenya Koimburi wa Juja kuma mweshimiwa wa Kape arwara ndambirie gwika siasa tondu hena atongoria angi ingikwira ni ng'ania na ng'ania mambiriirie gwika siasa magiciria mweshimiwa uria twari nake ati ni agukua no Koimburi wa Juja mama ndambirie gwika nginya siasa turikie ndekire siasa ona hanini ndekire siasa ona hanini nani na wendi na niwe wali by the no wali coordinator wa mathikomaci na Koimburi wa Juja ni mundu wendete Juja na ni mundu ukoretwo na Juja ngoro-ini yake na no njire andu a Juja mama oko hena utheri turona turore kwi Koimburi wa Juja na rugamite na kiama kia PP kia patani kia Moses Kuria yes kia Moses Kuria jamba ya ruriri twendete muno ona yo yukiririe muno tondu na metha-ini ri metha-ini ni hakorwo na keki na keki ino ngigayano atia jamba ya ruriri ndiurite na nditete. Thank you. Turekirerie geithia andu eri atatu tukorwo tugicomoka. Ni ni ngwenda kugeithia mutumia wakwa na ciana ciakwa igiri na cousins ciakwa na Ngaru Juja Times haria ni junior ni arajirora nerore yothe a Juja niguo ndimere bagikorwo mari hari na ndimendete muno na Ngai atongorie Juja na tondu Juja ni itu na tutingimithukia na ndimwire ni turari na andu turendete muno na tutigatongorio ni ati ni kiama giki kana ni kiama giki tumenye ati Juja ni ya Ngai na Juja iguthii uria kurathie na mbere na tutikerwo ati hena mundu arikitie wira aiko hena wira uratigitwo ona Koimburi niwe ukurikia wira ucio na Koimburi ni akumburiania maundu maria meriri-ini maundu maria maguka Juja na Juja athie na mbere na utheri wothe atongoretio nginya ni party leader witu
ugwitwo Moses Kuria njamba ya ruriri twendete muno na nituguthie na mbere na kuminyitirira na tondu ndi twendete na yaragia ma na tondu ndi na kahinda kanene ingiuga no nyende kuga muno ma Moses Kuria tondu mwana ta wakwa thank you no nyende kwaria muno no Moses Kuria ndi ukuhenia Moses Kuria ucio noe mutha. Thank you. Dakena. Agatoba tuthie bureki tugicokereria tukorwo tugithie na mbere. Thank you muno makiria mheshimiwa Macharia ni acomoka. Ndoto yako ya kufanya kazi kwenye mataifa ya nje yaweza timia sasa. Giovanni Agencies Limited wanatoa nafasi kwa yeyote aliye na malengo ya kufanya kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kazi za nyumbani, walinzi, mechanics, walimu, mafundi wa mitambo kati ya nyingine nyingi. Nafasi hizi ziko kwenye mataifa ya Qatar, Iraq, UAE, Lebanon, Saudia na Bahrain na mishahara ni mizuri. Hakikisha una passport na kuwa una afya njema na uwe kati ya miaka 18 na 40, na kama huna passport watakushughulikia. Kumbuka, malipo yote yameshughulikiwa, ni wewe tu kujipanga. Mipangilio yote huchukua takriban majuma mawili. Watembelee Twiga Towers Nairobi, ghorofa ya 4, ama upige simu kupitia 0723693038 ama 0739090988. Giovanni Agencies Limited. Recruitment creates empowerment. Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya 2. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Tujaribu leo kwa afya njema. Utafiti unaonyesha kuwa 70% ya wanawake hupitia wakati mgumu wakati wa hedhi, kutokwa na uchafu, kujikuna na kujihisi kunuka sehemu za siri. Hali hii hufanya mwanamke kujichukia na kukosa hamu ya kujumuika na wengine, na pia humzuia kufanya majukumu yake ya kila siku. Ukiwa na hali kama hii, usiwe na hofu tena, kwa sababu kwa shilingi 5500 pekee utapata matibabu ya hali ya juu guaranteed, ujihisi ukiwa mwanamke tosha. Kwa habari zaidi piga simu kupitia 0701 212172 0701212172. Turn your 50 bob into $1 million shilling investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 440153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 440153, account name Mzalendo, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply. Hihi ni ukoretwo githumbũrwo nĩ mũrimũ wa cukari? Lifespan Herbal Clinic Thika rĩu mena kĩhonia. Nĩ mararigita na mũrimũ wa cukari ũkahuka kaimana. O no marigitaga mĩrimũ ĩngĩ ta high blood pressure, arthritis, asthma hamwe na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Macerere Thika. O no waranĩrie mwekwe na ndagĩtarĩ Karuri kũgerera 0712 716 110. Lifespan Clinic Thika. Goku na urigitani wama. Zaidi wa Italiano husema, if you love something, let it go. If it comes back, it is yours. If it never does, then it was never meant to be yours. Ukipenda mtu sana na uone anataka kukuacha, muache aende. Akienda na akurudie, ujue
alikuwa amekusudiwa na Mwenyezi Mungu kuwa wako. Hii ni mapenzi, na ili kupata mapenzi kama sikiza tuni yako ndugu brother mpenzi mtazamaji, bonyeza star 811 star 451 hash na utume, na ukifanya hivyo utapata hii mapenzi kama sikiza tuni yako barabara. Nethegio muno makiria ni twacokereria oro ringi tukina mundu gwitwo Macharia ndanagikorwo agicomoka hena kaundu agikorwo akiuga tuko tukiariria muno makiria maundu megie BBI na BBI gwa kaida gaka kiama kia ODM kiraugire no makamayo kwa magitwarithia na mbere maundu ma megie BBI na niguo referendum agikorwo igikika mweri wa 6 maundu megie BBI akoretwo kumona na njira hana atia BBI kuringana na uria ndimionete na kuringana na uria ndimitaukirwo BBI thiini wa region itu na kuringana na uria kuri na ngamithoma ndimithomete na ngamitaukirwo wega we ni thomete ni thomete ndio kwina ngima akimatie makimithoma aria matare mathoma ri ni tu neanite copies nyingi muno tani ona ni heanite copies ta ngiri 5 thiini wa karogi to kia Juja na ki BBI kuringana utaukiru wakwa ni kumenya ati hena one man one vote one shilling iyo niyo ikuhota na ni muingi witu na no njurie niona hatire maundu direda niguo kuringana iyo iyo ingihituka uguo kuringana uguo kuhana o one man one vote one shilling iyo nyamu iguko igitufiva riu we no wonete wega wayo taikaria juu kuringana uria mithomete kuringana uria ndimithomete kwina andu mauga matie ma mithoma na matingi mihituki matithomete acio na wate aria matamithomete ni wega maguurerio na mamenye na no tuguka tukumanengena tanie ndina copies nyingi ndina copies ta ngiri ire wina cio wakaida gaka ndina cio ingihota kumanengena tondu kinguki ni kirokire na by election na mheshimiwa witu iroka ira kila maundu mau ati matirathikithie na mbere no ni ngumanengera aikari itu a Juja na ona ginya Thika ona ginya Nyeri ona ginya Ruiru ona kukungi niguo makorwo maki understand mamenye atiriri mbeca ici ona kwakorwo ni ku haya ndio mihaka tondu daisi ona gutari ona na BBI it's a constitutional right kuringana census kana kuringana uria kuri mihaka boundaries kigayanio ni after miaka 10 na ni tuninite miaka 10 daisi na miaka 10 riu koguo no nginya ki mihaka igayanio yagaiwo ri ithui Juja ri muikari wa Juja uneagwo basari ya ciringi 3,000 na muikari wa Mandela kana Garissa niguo aneagwo basari ya ciringi 50 ruha ni hotoriga one man one vote one shilling na hau niho Juja kana aikaria Juja maguteithikira na Juja no ithio gwigayanio ni guthii na gayanio na ni kugayanio na nikio ndiroria ginya aikaria Juja tha ici wodi yakwa ya Juja eika 2017 niguo twaina kura ni ndarugamite ngithurwo ni andu aria me Juja maikirie kura ni andu 32 na muikari wa Garissa Aden Duale uria wari leader of majority wa assembly ndo menya hetwo kura cigana ahetwo kura 8,000 na ni mubunge ruko uguo ri nona nie DMCA ngiruira kura ici 33 uria arathurwo na kiria na athi athurwo na kura 4,000 arathie kuria na akanengerwo gite kia leader of majority of which nira nyita ginya favor nyingi muno kuriwe riu ha ni ho ndiraiga ona no njurie ma
ono ko no twarie maundu magi reke BBI yabe ya ihutuke maya magi ma president wa 2020 tutio okay maje mage maso kwa no leo agiukari riu no tukamuigwa na njire Mount Kenya tunyitane na nikireiga muthani okete na riu ri hena ndo marakiuga BBI no ndironekana te gukore giteithia gitaro kia Mount Kenya na angi makauga ni gukore giteithia gitaro kia Mount Kenya hihi kuringana na maoni maku mutongoria urona eguteithia gitaro kia Mount Kenya na njire hana the kana no ithio gwa gukore gituteithia BBI eguteithia gitaro kia Mount Kenya na andu a Mount Kenya mambe mamenyio todo ono lirikana mathiko mari ho ma deputy governor kana fafa deputy governor hena olo aigire na akiuga sararuko akira ruriri rwao na ruthiomi rwao ati nyinyi mnadanganywa hii kitu inakuja kusaidia Mount Kenya kwani nyinyi wa kumbavu no nyende kurigithia na maitho ma Mount Kenya mamenye mundu ucio igagatia tondu ino BBI irafiva Mount Kenya no nyende kuogo igana kwa igana ni ithu irafiva tondu na Uhuru ri ni mwana taitu no yao ithagia jeshi na ni agoithetie jeshi na jeshi tigenu eregete ukana ni kindu wa BBI kana jeshi tigenu tondu ariri mwana ri ona tukira wo mwana ona thini wa tene ona mwana ni akoragwo agikoma mamu wao kana nduma ino itherukaga ona itheruka no ti nduma na mwana agakoma no Uhuru Uhuru ndatuthukagiria ndume yo manga ine aturekereirie ma turekereirie muno na tukikai turakirigwo atiriri iyo nake ona no itu ni witu na tumwendete na no nginya tumutie no hema mundu maingĩ na maingĩ turekereirie biũ niona ndirakirigirwo nginya kabi ino aramĩkĩrire ino menya aimĩte TZ guthika Magufuli athie na ni atiga Kenyans agacoka goka Kenya agacoka kaiga kabiũ ni ndahinga umuthi na ni atiga Kenyans gutire ndege ciguka atiga nginya andu ake kuria TZ ugo yenda kuwa nduranyita mbaru maundu megie muhingo uri urakorwo ukirane ni mutongoria wa bururi ni arekire atiriri ni arathire na maundu matagireire na maundu ingimwe kana nie ndi macaria gatane igua ni maundu ona mataragereire kuhinga pa tondu ndukanatue matua na marakara na ndukanatue uru kurigana thaa ici nie kurigana akwa mama ni kwirwo arerwo arerwo no gutire maundu ground ri agiko ni ndagitari njui ndagitari wa cira ri ndagitari Gitonga ri ndagitari Kamau ri ndagitari Otieno ri araiga ate kurigana na ithu ria turaikara ndungiukira uge ati na ciana citu ni cirariho uyu ni bururi na bururi ndutwaragwo guo ta ndati asha kana ta asha ni agiakirire aiga atiriri ni ndahinga umuthi na ni nguga muthenya wa umuthi reke ngauhinga kuma mweri fulani nigwa nginya mweri fulani reke muthenya ucio tukorwo ithuothe twiki muci ciana cia KCP ni ciarĩ thukuru na ciekaga igeranio thikũ cigana thikũ cia form 4 cieka igeranio na gucio kwina aria tungikiuga ngime Nairobi marakiuma kure riri miena itiganite tuge he ngime Bungoma na ngime uka guko Nairobi igeranio cikarĩkĩra ri kana no gukorwo kuhinguritwo stige gutigĩkorwo kuhinguritwo kuhinguritwo hena maundu mangĩ na no njuge ũũ tondu muthamaki wa bururi kana president witu uria tutĩte tani hakwa ndimutĩte no hena maundu mangĩ mathiaga ona magakĩra tondu kuga ona thaa ici ũngiuga ati we ona gwaku nyũmba
ugenie ndikunywa cai uyu ngunywa coro no coro ni uri urugagwo no wahe mutumia waku ona headache ya gukorwo ati ringi ndaima na mutu ringi mutu ndi urathirite na ni akumenyerete ukinywa ki koguo na leke amenye kwanza atongoria amekuaya aya nyitite ya Jubilee aya thikagĩrĩria mũno makĩria rĩ reke okage reke ahũthagĩre macibũ na athuri a itũra ira ndionire ngina andu magiteta na makorwo makirungana andu muno makiria thekta ya mikawa angi makauga ni mabutitwo mawira muno makiria ndu wa mihungo no makauga Uhuru ni wega akorwo akiregeria mawatho maria ekirire gwa kahinda gaka we kuringana nawe hena bata gwa kahinda gaka mutongoria wa bũrũri akorwo akiregeria mawatho maria makiri ku muno makitukimenya homa no irathi na mbere na kwambatĩra hau nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ kũringana na mawoni na uria aratuire matua make ndana matua ewe ndana matua agiconsider hena Kenyans aingĩ mũno mahingĩte mikawa nĩguo mahingĩte mikawa mikawa mĩega na mĩtheru andũ acio othe marandĩkĩtwo marathiĩ kũ hatirĩ kũndũ marathiĩ andũ acio nĩo magũthiĩ manjie gũkũiya thimũ yaku nĩguo andũ acio nĩo marathiĩ manjie kĩratũ gĩakwa andũ acio kũringana na mĩtaratara ĩyo ndakwĩra nĩ arahĩtirie kwaria ma nĩ kuga atĩ ũmũthĩ na ndwĩbangĩte hena mũtumia ndĩronire wĩtĩtio stoko kana akerwo nĩ ararugĩra mũkawa fulani akagũra agaitĩrĩra mbeca ciake ciothe kũringana na ni araruga iruga rĩrĩ hena andũ aingĩ marekaga mohiki anatakwa uthoni marekaga maundu mau marahingwo ũguo atĩ matigathiĩ Mũrang'a matigathiĩ Nyeri waita maundu mau mothe rĩ nĩ mũndũ ona niĩ no njuge ndarĩ na ng'ora ya ũndũ ndarĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ abatairie kũmenya ona no njuge tondũ ona twathiĩ gwa cibu kwĩragwo the president of the office of the president etiguo reke oyage maoni kuma gwĩ cibu ta cibu tarĩ wake nĩguo no akore macirani kwanza agĩrĩirwo gũthiaga ũguo na nĩ ndĩrendete mũthuri mũtigaire Makufuri huyo alikuwa mtu justice kabisa kivipi alikuwa anaongea hadharani akiona kuna mambo yanaenda mlama anasema hako hena gathina akora mwana ni uria niguo araiga uria kuri akora kana gathia ngina kule mashinani kule icagi-inĩ anathia ngirie kwari ora muthawaki tondu ingĩanjia kwari ora riu gwakĩra kũringana ũrĩa gũkoretwo kwĩna mũhingo ũgĩtuĩka atĩ thaa ici mũndũ ũgĩtwo Macharia nĩ aheo kanya gũkorwo akĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa bũrũri mũno makĩria ũkĩrora ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na kũgirĩka gwa kahinda gaka andũ aingĩ nĩ mabutĩtwo mawĩra ũngĩmwĩra atĩa ingĩamba ndĩmwĩre wa mbere niĩ ndĩta Macharia wa gatano Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũthuri wa kĩama mũthuri wa kĩama Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ anengerirwo mũthĩgi nĩ mũthuri ũgwĩtwo Michoki na akinengerwo mũthĩgi na mũthĩgi nĩ wa gũtirimia na mũthĩgi wa raia ma nĩguo agũtirimagie na atirimagie rũrĩrĩ rwake na rũrĩrĩ rũrĩa rũmũbuatĩte thutha atirimie na kamenyaga ũma agathiaga kũrĩ Wanjikũ ũrĩa ũraigua makaya na akamenya rĩu thaa ici rĩ betũrũ rĩ ĩra mbeca cigana wiki ĩno ĩroka rĩ ĩrahamba ya tarĩki 14 ĩrahamba na ciringi 8 igũrũ ĩrahamba na ciringi 8 no akone kuhamba ndirahamba ndakwĩra nĩ kũhamba na ciringi 8 ĩrakĩhamba atĩ mũndũ ũgĩtwo Macharia ũkĩmenya ũrĩa tũragĩka gwa ndakwĩra thaa ici angĩkorwo last month nĩ yahambire rĩ mweri mũhetũku nĩ akĩhamba na mbeca nyingĩ ĩraci nĩ 120 I'm telling for free ĩrahamba na ciringi 8 igũrũ nĩ gũtũma mũingĩ mũkũmene nĩ kwaria na andũ aingĩ marakĩciria rĩrĩ tondũ ũrĩa maũndũ mahanĩte thaa ici nĩ gũcuka megũcuka gũtirĩ harĩa mũthuri ũyũ torekeirie rĩ hai nĩyo ndarakĩrigwo atĩrĩrĩ ta Muigai ũrega thirikari ĩkorwo ĩkĩrora Wanjikũ nĩ aragĩka reke ndiga concentrate na maũndũ ma upload maũndũ matangĩtũteithia
irore maundu maria meho na Wanjiku ona ni njuga atiriri ona kaba nginya marima ngimenyaga nda yakwa ina kindu. Okay. Tare ure tuwe kwa muhiano tha ici ri andu aingi mabutitwo mawira andu aingi tha ici ri ona marararira wauga maguta meguthii uguo mongerwo ringi nyanya tukurora ku ndiramaka muno tondu ici Wanjiku gwika atia ndirakuhenia ritharithiria kwagea na guku na ikuo na tikwenda ni kuria to mundu agitege mwana wake ararire urakiraria nawe bani wina thuti na tai na thimu njega na ndirari wira ndirari mukawa ndirafuto ndirari mukawa ndirandikitwo ma bossman riu ni kurahingirwo ndirandikitwo prime ni kurahingirwo ndirandikitwo nino ni kurahingirwo ndirandikitwo kawa ni kurahingirwo ndirandikitwo thirira ni kurahingirwo gwika atia utogicarie keke tatari nyone kana tukauga guo tatari insecurity alafu magoka mogite tondu security ndiajagiria kundu kungi insecurity ndiajagiria kundu kungi yambagiriria hau mundu ni athomete akandikwo wira hau mundu ni woka wa murengo guo taruhiu ona ndiretereire kuigua aiga ni ahinga aige gacororo kuma Monday kana Jomo kuma Tuesday ndirehaga irio kana Sifu ni arirehaga irio kana DCC ni arirehaga irio kou andu makirie na magikare mucii matuhendirie ati tuikare mucii na no guthogwa magakoma mbeca cikiyu tuikarite mucii he mundu ajira muthuri ucio ariama andu ni mekuiya tondu matina kindu gia kuria matakiri riu ri behu jithira mekuri mwena wa Juja ri nirona maundu macio ni mathi uguo ni magithongoma na ni makirunda ri meke atia ukimera tondu rameru tutigomera bathi makaiye tondu wakira mundu athia kaiye ri erethi tungane na borithi tutira mundu akue uthi mundu turenda akue no riri muingi uria na behu jithira mekuri mwena wa Juja ri na rethi methi ni wa buri ungi kana marethi ni wa buri uyu ri megwika atia mundu witu ni behu jithi na andu itu ni gwenda kumwira o mwiyumie tawakahi na Ngai witu ekuo wewe umyukwe ni ngaragu Ngai witu ekuo na Ngai witu ndariganagirwo na ni mukuona inyu mutigukua no aria marari indo citu Ngai ni marakua biu magukua ai riu ri meki ati nigu mone uboco wa muthenya kana no kindu kiega mukiariria andu ta aya ri ni maigua ringi magikena makauga ati mundu akaga gukorwo agikua ngoro akora ni wega akorwo akiumia akorwo agika kaundu ta gako na muturire ukorwo ugithie na mbere kindu kiria ingenda kuga ni ati behu jithi na mwiroreri wa njirorero kindu kiega ni uthingu wa mwiri na wendi wa Ngai na urume nyambo na weka wega wikage o hingo ciothe ugiukira ukahoya Ngai ukamwira jehereria mitino jehereria migiro na thie na mbere na muturire wakwa tondu gutire mundu ungikate ungimarajira wihoke Ngai mbere nene muno na ningena ni andu aria othe meyethagira kwiyethera na kio kindu gia bata ni kindu gia bata he mundu reto riri Mwangi aranjira atiriri riu ri BBI no ri ona akenera murigithia na auga BBI ni gute na agikorwo ni thirikari ni kwenda amihitukie we anengerwo kindu ta kiria ma MC makorwo makinengerwo kindu MNC ni maguthirwo ngundi ya nda na tikuga gondu ni ma aikore mari makinengerwo ngundi ya nda ri ona mwingiro kinengerwo kana guo iyo yari Kagrant otoria ginya members of parliament taisi bobunge othe wathurwo niago Kagrant iyo ndingipigana nayo tondu oneno ni racereirwo muno tondu kuri ginya mafoma MCAs ni maimaga gitini
no menye wi mutongoria umenye wi muthamaki ngiitiririo maguta tondu Daniel uguo ndurite thuritwo na hena mundu ungi uthuritwo wathuritwo riu formai mwata kwitwo gitawa munene mwata wakwa ri ndingi mwagira gitio no ni wona ahetia aima gitiini kiu muturire wake ugathie thi wandonire riri MC umwe warugamite kuri ndukane mwena wa Mombasa kana Kilifi mutumia wiho akauga atiriri we ari MCA no wa thaici erege madathi ena andu igite akauga atiri kende ni madathi na niguo na niho ndoiga atiriri thaici kuringana uria kuri ona ingiurio tanie ona constitution igikirwo thiini wa BBI ikirwo tondu mutongoria ri andu matithuraga thiini wa itura rianyu ugathura mutongoria ugakorwo akirithia tondu mutongoria ucio ena maundu maingi muno mangikatia mangitongoria na no njokerie ngatho kwa iburi wa Juja ambiririe kunyitithania former councillors othe no ambiririe kumanyitithania thiini wa Juja akimeta haria hetagwo Ndigithu na chairman wa mucemani ucio ari gabo kuria Ruiru yu kuria Ruiru akimanyitithania othe ni undu na akimaruira na gabo akimaruirira muno niguo monage kindu tondu agiko mubunge aima ona gitiini miaka 10 ri ni aranengerwo mbeca ri ndwebu ona ma MCA maya ri maimari maimari ndwebu manengeragwo na mbeca ciao mbeca nini cia kumasustain tondu muturire wa mundu manengerwo kindu ri ona macomoka uguo ona macomoka ri mundu ndakuria thina na mundu ucio ri to kuringana na woni wake alafu andu no nyenda kwira nginya Kenyans to thura mundu tamu imwe ri reke wira ndungithira na tamu imwe wira mangai ndungithira na tamu imwe reke tuonage continuity wanengerwo tamu ino ukanengerwo tamu taingi uguo mukathikiriria na atongoria na andu na Wanjiku amenyage ni wathu no akiona tamu iyo imwe no ko ringi wikite kaundu karakionekana ni mwingi weke kaundu ona ingi mati ndakwira ona ingi ni maga guthurwo ni undu wa personalities mundu akaiga atiriri runita tani macayo gatanai igethurwo ri igethuriruo 2017 kana 2013 mundu angigire atiriri mundu uyu ri ithuĩ nĩguo twatũmake aitha tondu nĩ kanyũmba andu ndakwĩra no nyende kwĩra Wanjiku reke wathura mũndũ ũkaheagwo credit ũrĩa kwagĩrĩire wanengerwo credit kũrĩa kwagĩrĩire na niĩ nĩ njĩraga andũ a Juja niĩ ta niĩ mathura akwa niĩ nĩ thura gĩtutu gĩakwa gĩtutu nĩ kĩao niĩ no gũikarĩra njikarĩire o gũikarĩra tu mathĩna marĩa meho nĩ njũke mũnjĩre mathĩna tondu niĩ ndeciria mathĩna ma Juja rĩ ndĩikarĩ itagĩkĩhota. Thank you. Ndakena ndu wa gukorwo gioka gwiciria nturi gwita maita maingi twakiariria maundu meigie bururi tukagiriria maundu meigie Kiambu wothe nginya kuria Gacororo ri na Gacororo ngumo muno biyo ko ne kujiareirwo Gacororo ino Gacororo hau Gacororo transformer ine hau Santos hau ne ojiareirwo niĩ na ngarererwo hau na ngakurĩra hau na ngagimarĩra hau na ngahikanĩria hau nĩ gũkũhe kahinda kangĩ kiume gĩtwerekere nĩguo tũkorwo tũkĩrĩria maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ bũrũri ũguo rĩ rora kamera yaku tũgũkororete nĩguo ũkorwo ũkiuga ũhoro nĩguo tũkorwo tũkĩingĩria mũgeni ũngĩ nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Aya, asante sana andũ a Juja nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ngatho mũno nĩ kũndĩa nĩ kũnjĩrorera na no nyende ihoya rĩakwa rĩa mwanya angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũnyendete reke ngwĩre mweri nĩ twĩ na by election ndagũthaitha tu mweri 18 wa May mangai mũgoka gũthura Koimbũri wa Juja wahe Koimbũri wa Juja nĩ niĩ wahe kura na Moses Kuria njamba ya rũrĩrĩ nĩwe party leader witũ na ekuo mũno na nĩtũmwendete ndamũthaitha tu tondũ Juja nĩ tiganĩirio na Juja nĩ ĩkoretwo ĩthĩ na rĩu thaa ici nĩ hingo ya kũmĩoya igũrũ. Ngai wa moya mũrathime. Thank you. Ndakena mũno makĩria thiĩ magaithie mũno makĩria asante mũrorerire ke twambe tũthiĩ break tũgĩcokeria tũkorwo tũkĩingĩra na mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nake. Thank you.